Rũhonge rwa USAID nĩ rũkũheana ũteithio wa ciringi mirioni 44 kũrĩ kauntĩ ya Naikuru irĩ cia gũteithĩrĩria kauntĩ ĩno harĩ ũrigitani na makĩria wa kũgitĩra ciana kumana na mĩrimũ ta ya HIV rĩrĩa iraciarwo na atumia kwamũkagĩra ũrigitani mũkaru rĩrĩa marĩ aritũ na rĩrĩa maragĩa ciana. County managed health and social services supporting HIV prevention, care and treatment, maternal health, maternal child health, reproductive health, wash and nutrition. Gavana wa Naikuru Susan Kihika augĩte ũndũ ũyũ nĩ wa gũkenererwo na arauga rĩu thirikari yake nĩ ĩgwĩkĩra hinya harĩ ũrigitani wa mĩrimũ ĩno na oho kuga ũndũ ũyũ ndũngĩrakinyanĩire hatarĩ na ũteithio ta ũyũ. So we are going to do everything that needs to be done. I'm going to push them really hard so that even the year after, we are able to continue with the program based on how well we shall do this year, this coming financial year. So I'm humbled that USAID has designated Nakuru as a Prosper County. Kihika arauga itanya inene rĩa ngirimiti ĩno nĩ kwambatĩria ikĩro cia ũrigitani thĩinĩ wa kaunti na icigo mbunge cia kaunti ĩno. We want our mothers, our youths, and young children to get better services in our health facilities across the county. That objective cannot be attained without the support of partners such as USAID through this project dubbed as USAID Tujenge Jamii. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Marũbũ. You can hold them like this. Eh? Okay. That